Thy. Rurito thy. Thy. Mbaga kona mubi thy. Thy. Tui haha, uwe tui county number 48. Neno ni sub county ya Stockholm, Sweden. Na habere tuka bagudala ya mwene nyagani uduwa kutuhema hidemega. Uduwa kutumenyerera. Uduwa kutuheme kuhumu na gato igawega. Leu tui goko idue, neburu rito tui dete wa Kenya. Na nikio tui hatura aneria na inyue, aduwa reo the matuhuga mukono na rame na kire na otakira tui na keo. Makire na bururi witu uria wa Kenya na mbere ngabangari thikani andu akura gwitu inyajagiria na kuga kuria bururi wage mawajetie kuma the president day county ya Narok ukagerera ginya guko Kajiado county na Kuru county na Laikipia county ginya wa Kenya kuria Tharaka Nithi kuria jugaga kuhakana gwa thamburu Garbatura muthenya wa muthi kwi maundu tukwarereria mara toretio ni erori ito na critics ito to do hema do maike mono to get na feedback na to gasho kalia sio the gado ni to do heo do mo tro na common denominator odo reke ka dei wa bururu wa Kenya bere to re da gusho kalia adu the bururu wa Kenya gado ni adu ale the mokirete kwaragia matare no na guoya na makae yumeria mudo akeara giore ara feel todo ona mudo maike makore to mage ka Kenya ni turona juraga no irage ya Kenya ukaigwa muthuri athioraga mutumia acoka oraga ciana maundu mau mothe marehetu ni andu kwaga forum ya kwaria kiria kiramaria na andu a Kenya reke ndimwire na mutikenderio guoya ni mundu uguinyo othe mundu areyaria hake ona rutagai video na inyo mundu yake ugoro goni revolution yere hago ugoro gwa ndu magarura ko meciria tondu Cuba kwa ga revolution Kenya de beneficiary ayo na nikire hete ginya madagitari theino wa Kenya ugo products ya madagitari isio mona Kenya adu machoke na thutha makamenyo ni product ya revolution ate ginya revolution kai radical kai exporta ga madagitari na da ingredient no to export the corruption tondu to ge korago to get idea leo kwembia ni sokete kugia kwanja na turabe na ginya na tongoria area a mena vested interest ate kuga ka hiko sio the kwaria ate aga munene ne arumo aga munene ne kwatia leo ule ni ne kuga tere kini akoro ejaga ni ero ejaga na kin kuero ejaga tikurumo arumo uhuru mwigai wa Kenya ta ni political leader the president wa bururu wa Kenya ona gutire mundu ra dispute yoguo toga brother ake no agithite supreme court na kidura no ikinari fayo yoru mbakire hamwe bere ne dira bakwa bagote head on ke bake agema troni le gema yumirite ikurere muru ina home guards ara mabeto goragia ara wi Matthew Bishop former leader of Methodist Bishop Peter Njenga na ne kabeti wa BBI makiuga ate andu are othe ate mararu mauhuru kana matararu mirira uria muthamaki arauga ate matikana thurwo 2022 ndina kioria Mr. President ndironire waiga ate andu mena vested interest na conflict of interest re matikabage guthiaga ate mawakili matigathii magoti-ini amuko mena Mutula Kilonzo Junior na MP o manzo gakirigwa tiriri orengo hede atoira atetagira deputy chief justice Muiruri orengo akora kwa sacred cow kana ru ni munyitarite na brother yake rucio ne untouchables ido ange na oraingire ati dreda politics de ino wa Kenya na gutire mundu ona oraria siasa kana orakozi siasa siario ukira we rucoke andu maciaria ugatindaga ha wĩigĩire marakara tũtoĩ nĩ kwamarutire wee wĩtage wa Kenya wa Shenzi no werwo maũndũ mangĩ we mwana wa Ngai nĩ arumwo ona ithuĩ twĩ ciana cia atumia ona ithuĩ twĩ feelings o tongu wĩ nacio na tũtirenga nĩ ũru kũrakara gwaku you are justified kũrakara o ta ũrĩa Kenya acio nao me justified ũrĩa marakarĩte na nĩkĩo marakwĩra ũrĩa marakwĩra rĩu rĩ ngĩmba gũthiĩ gũtwĩra atĩ tũtigathuri andũ 2022 rĩ
berere karema makampeni de magethuru hende ya mathuriro ningege mari tonde home guards ile maragereria maragererio kobo maragereria ndo mahinyererio kaunde ka kuruvu ka elite atendegeza ka sustain the status quo ile hepo da gekeno nigeza raia yake nyathi na mbere kuhinyererio nigeza raia yake nyandikaragi uhoro wa kuyukireria nigeza raia yake nyari ndikaragi atiriri niturenda ithuo na ithuo guthura atongoria ara mareciria wanjiku niwe u atendegeza ciana ici cia elite ri ataitore itwathaga leuri niturondire muigai wa Kenya ta president wa Kenya ri extend term ya BBI which is very suspect BBI yo irahuthirite bilioni 10 leo ninge ni extend ro term tondu guthi ni kiraregire guthiura marabangite na mburwa nyina leo ne niturenda kureherwo the original BBI na turamira bring it on na tukamwira we are not boarding oneo mrenda kurehe wanjiku ni murakaru na ko mutira thoma the size of the times niwe go gumumenye mene mene tekero parashi rodigo ine de roade ke ati uthabaki wanyu ni ukinyete muisho na ndogo thirenge na mbere tondu riri wanjiku ni arakara de ko mutwira kahwa kanyu hindingi de ko haisha marori maria mwa mwikiraga ona ko wanjiku ni ukireirie ni egoreire gakari gake mutiri mwandikaga ati ni waguthambagia ngari mutige ciria mbia icio mwenda cio ri atĩ nĩcio ikũmũsustain nĩguo nĩ mwĩyataga na mũkaiga atĩ nĩ mũkũgũra andũ no reke ndĩmwĩre o ũrĩa ndaiguire ũkiuga atĩ he mũtumia oririe kampeini ĩthiĩ na mbere kĩbĩra-rĩ ona nĩ ngũgũcokeria ithe wake na ngwĩre atĩrĩrĩ ona inyuĩ tũciatereire mũno ta ndiĩ na mbere gũciita mũno na tũkũirĩa na mwĩirie biũ raiya ya Kenya mũcoke mweherie mang'aurũ marĩa mothe matũire manyariraga bũrũri wa Kenya mwanjia kuge ati na cosmetics arrest which are so biased nie gutire muici ngitetera ni ma muici akeiya iage wika ona ndirona mundu ungi ati wita gavana gwitu Kiambu agitinda akumite thutha okuria wathii nginya igithagie kiri uguo riu angariguo mundu uyu kariki kiuru nake muru gwitwo aititu ati atinda hau agikuma thutha ndathia face charges ta mundu rume ithe ndaiyite aria uika akorwo ni aiyite no ningi uratwirire atiriri watho ugite everybody is innocent until kiria proven guilty riu ona tutikiuga ati nikiite ona akiuga atiriri ati ni ukwenda kugeithia andu acio kana ukwenda kwa associatwo nawe na watho ri ukiugite they are innocent riu uguo it doesn't make sense riu ithe wangi na ukoragwo wi president wa contradictions uraiga mwena uyu uu na ureka uu ungi urenda tu for example na ithegene ri utindaga nario na marakara ri Nike nguri ndirakuririe ka CEO wa Kenya kariu kariu agite kuheanaga guidance na directions rwe ni wati doke nege na gakia wagiro kuroke ni andu no ka inspire andu tondu re speeches ya kuo mothe uyu uri ikora ko so boring ikora I boring yo ndwa riri uthia ku rant handu address issues iria ira affect rori ri na kwa Kenya na le uri kaida de gakinyu ndwa Kenya wakorwo atĩ mweranaga ũrĩa gwathanagwo nĩguo gũgwathanwo ũmũthĩ ũyũ rĩ ũmũthĩ ũyũ tũrandirio na new technology ĩkuo ũmũthĩ rĩ andũ nĩ mangĩahũrirwo na propaganda mabindwo na propaganda ũrĩa mekũhota ũmũthĩ ũyũ ndũngĩtũhe icio ona ithuĩ rĩ we are so informed twĩ so informed atĩ nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na ngĩrĩkia rĩ nguga atĩrĩrĩ mũthamaki kwĩrwo enjaga ti kũrumwo ararumwo mũthamaki kwĩrwo atĩ ũguo ũreka kana njĩra ĩyo ũragera ti njega ti kũrumwo ararumwo mũthamaki kwĩrwo atĩ andũ ti akenu andũ ti nĩ ũndũ wona ũũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhete wĩra mũinai wa Kenyatta ithuĩ nĩ ithuĩ bosi yaku na ithuĩ no ithuĩ twagĩrĩirwo gũkwĩra ũrĩa ũreka wega na ũrĩa ũtareka wega is not the opposite wetiga atĩ ũthiaga gũtũ lecture ũrĩa wagĩire andũ othe arĩa athure thĩinĩ wa Central Kenya region gĩtĩo to ithe wangĩ na ũngĩkũhe mũndũ wagĩire andũ arĩa elected leaders thĩinĩ wa Central Province kana former Central Province nĩwe na ndĩrakũirwo rĩngĩ gĩtĩo nĩ tuwĩ traffic rĩu kuria mũrĩtinda haha mũkĩmũnyamaria mũgĩtinda mũkiugaga ngakuria areka atĩa nginya ndĩronire andũ angĩ marecerũtaĩrwo atĩ nĩo spokeswomen a Central megwĩtwo waigũrũ anga makiuga nginya ona kĩũnjũri atĩ mabutwo wĩra rĩu ĩ ĩyo nĩyo kampeini ĩrĩa ĩkirwo ũhoro wa scandal ya NYS
ano ne bato tigithie leaders yesu ne othu twithureire na Moses kuria ndukae kuithaithio ni mundu uthio na mbere mwene nyaga no kuhete manto yaku na ndukaturirie mundu ndutakimathi ureithire ithue tutigutunia ndu na ndu hinde atwameturia ni tugituriria mwene nyaga turorete kiri nyaga leuna wa muru wa mungeri twarithie hau hau ni waruria muno mzee umuthi na ni wega uguo tukwenda tukinyire hau thai ruriri thai thai kiri nyaga thai nie hamari twa jitabo wa furi wa munge na gwitu ni kuria nyiri rware na hamari kamere mawathani ndi maina gaciarwo ni mwangi ndi bari yake luna riu ri nie nguga atiri hari point wari ya jega ni guga nguga nui uhuru muigwe wa Kenyatta ni ndirega tukugo u nie undu wa mbere nie hakwa personal nie ti muthamaki wakwa ni njuga guguo kaingi ndionaga ari muthamaki nie tondu uyu ti uthamaki umanite na kwa mwene nyaga u ni mundu he's a political leader I can recognize him as a president of Kenya tondu uyu niyo title iria hetwo ndingivinga but uthamaki na u president macio ti maundu maratukana nwanyita he's not my spiritual leader nie ndangindwa na mugumo akahoere na ndigwiciria nie no ahitithie ndi ta muthuri tondu na ndiuĩ kana ni aruire ndiuĩ kana we ni ari ni muthuri wa kiama ndimuĩ kuria ndiuĩ ni wa mbari iriku riu nie hari nie hari nie nie ti muthamaki no ningi ni nguga ũũ tondu ni tukwirite muno hingo maita maingi Uhuru Muigai wa Kenyatta uthikiriria andu aria makuikirie hau na ni uregete kuigua riu nie ngugucokera ringi na ngwire ũũ your faith is sealed nie kahinda karia tungiarutanirie nawe wira ni gathiru kahinda karia andu aingi mangiarutanirie wira nawe ni gathiru andu aria ukurutithanie wira nao na ni ngukwira Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi umenye ukuruta wira na opportunists ukuruta wira na andu matakwendete ukuruta wira na self seekers and I'll give you an example he muthuri urathire haria araria tv ni muthuri wa France witagwa na wa mother ni uramuiguire muthuri ucio ri muthuri ucio ri arathekirie muno ndona atiri arokire arambiriria kuga tumundu twa Sweden na muthuri ucio Uhuru ni ngukumbulira umuthi nguonie urandiri na shaitani tondu shaitani ari udilaga nao nio maratumona utuike shaitani tondu ni muri arume muthuri ucio gwetwo wa mathatu iria twiraga tubindure thirikari yaku aturite anjirite guku tuthondeke thirikari uraya guku na riu ni arokire ndiraigua ati anga ni uramuheire wira you see wathani waku Uhuru ni wathani muru na tondu ni wathani murumera ni gucokera ringi ni wathani ugutuurio uthirurukagio hau ni andu matari a bata na nikio wina thina na Wanjiku nikio wina thina na andu a central na ni ndirakwirire hingo ingi kiria uretha central ona kana udile BBI I'm telling you and I promise you ndukuona kiria uretha central ni athuri aingi muno psycho fans mekuo ta acio wagweta mareyumiririe kuma Limuru ni meguka metue ni andu a ruriri tuthuri tuingi turia tui kuu aria mokaga kuu ni athuri matigaga kwao gutari kindu atumia ao mangiria mokaga okuria nyama cia mburi na kunyua murati na magitua ni athuri na nitumoe angi matiri atumia angi ni mateire micie yao acio nio mokaga gutara agikorwo wa mathani aragutara ni ndirakuiguirire muno tha muno muno ndirona wathani waku agikorwo acio nio magutaraga ni ndirakuiguirire muno tha muno nyingi muno ithagagi Udoge ni gweda kuira Moses Kuria we Moses Kuria ukinyira ukinyire ndukenderio guya ni mundu turona ni ri nie ndikwenderio guya ni mundu ndaugire nie ngukua ngirwa nie ndigukua ndi na ngaragu ta ndu ingi aria nyonaga Kenya maretigira gukua na ni marakua ni ngaragu I'd better die when I'm fighting than die while waiting ate jikarite hau ciana ciakwa itithiaga cukuru ndihotaga kuhe ciana ciakwa irio ndihotaga gũtuĩtwo arathibitarĩ ndirĩ mbeca landlord ndingĩhota kũmũrĩha anga mathĩna macio maiyũire Kenya kũrĩa Nyahururu ndĩronire nginya atumia maribagwo nĩ njeci cia Britain nĩwonire kũrĩa tũhete kũu Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩwakaga thigari-inĩ icio icio nĩũronire poemu ĩno ya kandemo ĩtagwo TikTok
Kaka. Kaka, eh. Poem wiyo is very revolutionary and congratulate you, Kaka. Tuenda inyue doare mwe mwishie mwe ukerelie. Mwabirelie kuruta video. Ona mutumio leokora wukweta kwa Sofia Joroge nengo mkongratulate. You did a very nice thing. Kwe ramu neneo ya kuwa gire hile. Nitoe ukerelie hii aduwa lorile. You see what I'm trying to say, Kenyans. If we are going down, we should all go down. Niona dreda adu wa Kenya kwanza tuweki atri. Tutiga achote kule hamagoti. Todo magoti maya tole hagari. Nemo manga uromashio medri kari ni marego toranamu. Nye kweda kwele adu wa Kenya omuwe tole faraja mekaga. Tudi hitu wale marori. Kiria Mombasa Road. Ori adu wa faraja mekaga namu. Tige marori mashi yoku. Moke meherio ni jeshi adu menda kusere onende geshi wa machirelu. You see, we must start this revolution somewhere. Because Kenyans are suffering and Turasa Faiduode Nanidreda Kugo. If we are all going down, if Kenyans are going down, if Wajiko is going down, Nidreda Kuiradu wa Kenya, let's all go down together. Mutikari Hemagoti, it was the Twage Besa. Todoguru Muyuaki Natani Aremetone Guadana, and Damuiri Atene, Asokieru Hiu, Daria Igua, Damuiri Atene, Todoe Guadana, Weona Gatarimon and Onamwezi, the Cardano Ekiri. Ya surprise huo ati ni munene akiona ni ahe onene ero ni kada ya gitonga tu ndio yonene neke because like you say you tell him this guy is not vision, he's not visionable. Dali na vision yangi hota kuonia do nikio atoi adha aera goni ado east west right left up down dali na msimamo wake nikio ara goni ado ukaigua ati ona madha ni aroka kugati ona ndere ni Kenyatta ati uliegweka. No, I don't know. Leure, to cut a long story short, near Dreda Kuiradu wa Kenya Odo Abete. Totiganei na siyasa ishishia 2022. Near Dreda Odo wa Kenya tuikia tiri. Nidrei wadu makiugaruto ate no mamusha agure. You see, that's taking a shortcut. That is taking a shortcut. Ruto is a thief. Ruto etago arap mashamba. Na nierago ni Bonfast, ya tigira todo Bonfast ni kuwa mwiraga. Na dali ya tuwara Bonfast mwangu kodo, na Bonfast ya mwiraga ni mwishi. Todo nanino juu ya tiri, yotogo sonko, aranyiti ruwole na aretu wa mwishiri. Nire dreda kori ya tiri, mudo na edhi ya goko rei, karibu kuchiga na edhi ye, akinyahu akinyete na bilionishi. This is a multi-billionaire. Na mnyige nywe ni nyumo mwetiri arap mashamba. Arap mashamba ni kugaa tiri, etiru arap mashamba tone ya kamegoda. Duko gogeo liya tiriri, in your conscience as a Kenyan. Ayikolo honi mwudu mnamu itara mashamba ni kuya megodari. Na nikene tura menya 207 ni matu ragi diri ya kori ya koshi ya negeshi mwokani da iniri. Lumune da kuga ati Kenyatta afe ili moko hanyokera Ruto. I mean, that's the worst mistake in Kenyans. Tigaga ikweda the shortcut. To weka tiriri, to tigana inasi ya sisi ya 2022. We don't know whether we'll be alive. Hena miyake gere na nuduweroka. Nituwe herie mauduma 2022. Gavia kaka tura igwa tulare herono iguru. Gavia kaka tulare heroni politician zaya. Marageri ya kuhitha. Mehize te hau todo go to the development marahota kumuonia. So what we do, Kenyans? Matu itameshema nito meretu tireda kuigoro wa 2022. Abai motu onye neke mureka. Kulianea ugire nekere tarami. Kilomita maga na matatua gagiri idatu. Na arauga wega ni hete vitima. Kwa hivyo waka muka moria, duga atuwele horo wa Ruto. Kana duga atuwele horo wa au, Kenya tatu tireda kuigua. Abo atuwele kere nagari, kana siyana ni ila adhoma, kana siyana siyena turamu, kana kere nagari siyana ni ila adhibitari. You see, mani metu ginya tuile tutuwa prima limani matijedugule na tuile tutu nini tampons. Na mena abia. Yani ginya shukuru matige hota kukulia chia na tulamu. Shukuru matige hota kweka ate noo kuhoyoka kuhusiasa na Kenyatta ginyoka ya kutula kariya. Nuo na ulimuri ya weku. Leule ya duito aguito. Netulaga vyoto ka ujuguo. Nesiasa ishi shia 2022. What I want you to do, Kenyans. Totika na ina siasa shia 2022. Uliogoka kutualia siasa shia 2022. Toka mweheli ya mushamani yuhi. Tomele tutirenda kuigua 2022. Let's preempt these politicians and start asking the right questions. Tuwaje kumoria, where we MCA, where we MP, where we governor, neke mwekite, nimu tarata lori kuweho. Let's start asking this question. Todo nedreda kumu ila atereere, nye dreda kumu bile lo mude, nyege mwera mwenenya gane ya la rehemu dhamaki mwero. I know what I'm saying, I'm serious.
mwene nyagani ararehe muthamaki mweru twambe itwithikiririe twambe ituhorere tigai hinya guthikunegera Ruto kura atikana au atikana ngania nao. We are not desperate for a president. We are desperate for development. We are desperate for leadership. Ti horo wa gucagura individual. Let me tell you one thing, Kenyans. Power is not into the title. Power is into the community. Power is into the control of the people, control of the masses. Iyo niyo power. Taito no uheo takinyata ni president, but he is useless. Tutine na hili yo, biashara shitoko tine besha, imuni murao uta, zibitare da zote kete, Big Four is a total failure, Big Four is a hoax. Hili ulu tole, no kebo tuendeli ya tehena Big Four alasa pote huru nayo. Kafoko re, no atuerehena Big Four alasa pote huru, alasa pote huru nayo. Asio de oro na mage shona Kenya hata hamwe ginya na wititu. Inyue shonai, ntodo mutire da ku investigate wo, shonai ntodo you have your own personal agendas, but what I'll reveal to you, ona idwe trend a revolution yoke, okay, we are not in you. Na oturamu ona inyue aremwe mweno shio, ona inyue oremura atuera, tenitura aririye Kenya hata huru re, ona inyue niturono oremura shona. Kogo niturarona na. Mutigeshi na inyo muna aturora. Ona hindi netura amurora, netura amenda mweya. Yeah, we know who you are. Ori orengu aleri de Beth Mugo, na amu ili kiko kiega. That was the best statement orengu saying. The revolution will lead to children. Ona hawa iguru, ugakuro genda muru komene usho mura amu iko uwe. Ago tetere kiredeke gikio ya, ugakuro washo mga akuro igoti ni ukina na besha siya yudhi muatu walileko. Wendo kariga nilu, ega abore yoko gamba tuwa mwode, ugado mafutu wa weira. Tama kengu kakwila Kenyatta ate Uhuru is lenient. Ate ugode wala dire kuhuga. Lenient on what? This guy cannot, has not worked. Kwanza na dabireli ye nawe, dako njite wewe kwanza we tondo we mwisi. Dako njite wewe wa NYS. We olete besha. I mean, you come on you guys. Kenyans, politicians ya matigadu laki, that's what I mean. Let's preempt the politicians. Mwene nyagani ya kuturehera, muthamaki eko yumeri yungu. Na reke ide mwere, nda mwere teore hili. Muthamaki yorege ya kuturehera, dakari ya masi ya samaige. Akari ya shugwe hile mwere iwa goini shianyu. Uyu nuwe muthamaki, ona mutikero ni mwodo. Na lente kila muthamaki yoshio, gainya hakura adhima. Oriaga ya ugete. Lili aga adhodeka Israel. Tieno ya maha yudima ya tona gana tanyani. Lili aga ya adhodeka Israel. Lili oka miti kila. Bible you get, God shall bless you. Tolu kendo kiumanete na mwene nyaga. Nogi nyaga ya kura adhimi yogi gitikira. Na muthamaki wito ni yao kakoto tete na rekedeke li yao. Duge, kiloru manya abo. Kiloru manya abo. Gaini mwene ne. Flori wito ni yogo derema.